tawe ndina ndumiriri yaku ndahetwo ni Ngai ndiri ona ku bururi wa nanja Ginyani. Yes. Na ngioyaga video ngirekodi. Tondu ndonirio kirongorerio giku. Riria rigathi afutagwo ri kuria ri ni ndakoretwo ndonio. Na ngimwetha. Na ngimwira ndaka create anything akire. No ndaiguire. Na thaici haria hakinyire Ngai arauga atiriri. Ekwana gibao. We no kwira na riranaga. We no guteithia riteithagia mundu. No we ndakanathia. Eutika billboard. Eutika billboard. Makanitha ni negene manegenaga iguru. Oh, mako makinegena. Makanitha ma ihinda riri. Ni negene manegenera Ngai. Na hau no ndonirio ati ginya 99% of the churches are devil worshippers. Ndumiriri ya mbere wa ya mutangathi ucio ngi ni Baby Top kana aka muthoni wa Kiruba. Kiruba nake ni kieka. Wa Kiruba ri Ngai ni amwendete muno tondu mwana ucio thiini wake ena utungata umwe nake munene muno. Mwana ucio ni murathi na nionaga. Wa Kiruba ni prophet. Anabii ni undu wa kuruta ndumiriri indo maundu maria andu matoi nao ni maramenya. Ni mekwambia kwitano nao na ni mekuninwo. No matikuninwo ni mundu ati kiumbe. Mekuninwo ni andu aya nene. Ndramaka. Riu ri ni ndiramaka. Menda kunjuraga ri imanjurage. Tungatiri aria twinao ri Jehova ne ciho. Nio ndirameta mahiguite makanitha ma sinagogi cia ngoma iria mahotorete kuhenia andu. Gukuithia andu mirigo ya ngoma. Okay. Na ni wacio matarenda kuona munabii munini akiukiriria. Githeka muno murori witu gunyite ogani muthenya wa umuthi. It's a very very beautiful Sunday. Turoke mwe kuma uko studio ni cia Muhewa Maingi Media. Karibu sana. I hope you're well. Gaina kumenyerere kuria guothe uratwamukira uri na ni wega na ni ngatho ni guthie na mbere gutunyitira na no nguririkanie etekera tukuya ndaika yaku imwe o subscribe na wareke go subscribe maundu maku ni megukorwo makihutha tondu gutire video itu igakuhituka video tugikira ogwo thimu iri kurehagira notification hau iguru. Oho jetekeria guririkania horo wa kambuni ya Terrain Africa Properties Limited. Terrain mendagia migunda na gwa kahinda gaka ni turakorwo tukiguithia aigithia aria mekwenda ko makigithia na ngundu ati kure mwena wa Matu no turendia. Tuna project tutaga Liberty Gardens ithiete few andu magurite few na yo no project ira turakuhekea kimwe wagura cia ya 4. Ugo ni kuga ati uragura cia 5 na bei ya 4 na no ureheka hora kahora na mieri 3 kana na mieri 6. Matu ni 40 minutes from Thika na ugienda ukorwo kimenya horo makiria urathi mwisho cia screen ine yaku kana tucerere haha Ruiru BD House ukeho second floor ni ugutukora hau no ko kimenya horo makiria. Ungiona mbica ici wahota gwiciria guku ni Kiambu kana Nairobi ni uria kugemete no itikia kanorege guku ni tauni-ini ya Matu. Tauni imwe ya iria ikoretwo igikorana gikiro kinene na kuria investors aige moreire. Matu ha kahinda ka mwaka umwe ikoretwo igikora kwa gicunji kia 7.2 7.2%. Ni thutha wa mathibitari ta Matu Level 4 Hospital gwakwo, mafegi, farafara njega, riera riega ria urimi na tiri wa red soil, oho na mai maingi. Kambuni ya Terrain Africa Properties Limited ndetigetwo na thutha tondu ni yambite kambi guku Matu niguo gutigirira ati we ndunahituko ni mweke uyu. Terrain Africa Properties Limited makureheire projects nicio Eden Gardens na thogora wa 200,000 cash, 250,000 installment. Terrain Annex na 200,000 cash na 250,000 installment. Terrain Annex 2 na 200,000 cash, 250,000 installment. Terrain Complex na 250,000 cash, 300,000 installment. Terrain Bustani 280,000 cash, 300,000 installment. Barista Gardens 300,000 cash, 350,000 installment. Miami Court 350,000 cash, 380,000 installment.
Broti ici ciena ready title deeds na wagura broti nyakash hamwe ukegwatira munyaka wa kuongererwo broti imwe no karutirwo title hatari marehi. Tauni ya Matu ndagika 40 kuma barabara-inĩ nene ya Thika Road nĩ kũndũ ũngĩaka mũciĩ wa gũikara ona kana weterere ũkendia na thogora wa igũrũ makĩria. Hũra thimũ waranĩria na CEO Mr. Simon Mwangi kũhĩtũkĩra 0713 642221 kana 0794 355-161. Site visit ni o muthenya na wafici ciĩ Roiro BD Plaza, 2nd floor. Terrain Africa Properties Limited. Start small, we walk together. Muthenya wa muthi twina mugeni utugeneire guku studio. She's a lady. Menyete uko ngihostia thuri muno guku mitambo-ini. No riu ni turathi riu twandandukite. Ni muroneri Rahab guku. Umuthi twina mugeni ungi utugeneire na nituko twigiteretanga ena maundu ma bururi na akiri na maundu nginya ma andu a kawaida na nginya ndumiriri yaku we mwiroreri uraturorera muthenya wa umuthi ugo ndugathiore mitambo nituko tugithoma maingi riu niko kimu introduce. Karibu sana. Thank you so much. Geithia mwiroreri. Arokurathima. Nidageithia mwiroreri witu wa muthenya wa umuthi na ndamwira karibu kwa muhia wa Maige Media Studio. Murathimo ni Ngai as ndimurehire ndumiriri ya muthenya wa umuthi mugie na guthikiriria na mutikariganirwo gwa mwira mu subscribe YouTube-ini yake na nigetha mwamukira maundu maingi muno na makiria. Thank you. Karibu sana. Thank you. Kawana tagatha. Asa. Yatamutaga. Asa. Yes, karibu sana. Huku twita ni mitambo-ini ya Muhia wa Maige Media na itwendete ageni na nitwakena ni gukwamukira riu ri. Niĩ nĩ ndĩrakuonete handũ kĩaria mitambo-ini na channel ĩno itũ tondũ nĩtwaragia maũndũ spiritual ndĩrauga ndũreke njĩte madam uyu mitambo-ini nake agĩtũhe ndeto ĩno ndĩronire ĩkorwo akĩaria na nĩkĩo tũkĩrĩ haha ndiũngĩenda twambĩrĩrie na irĩkũ tondũ maũndũ makĩrĩ maingĩ I have highlighted here andũ othe wanjĩra nĩ kwenda wĩna ndũmĩrĩri ciao so ndiũ harĩa ũngĩenda twambĩrĩrie na hihi tũtanambĩrĩria no wĩke a brief introduction about yourself. Yes. Jitagwo Tabitha Maono na maono nĩ kĩoneki kĩrĩa nyonete na rĩu kĩrĩtwa maono nĩ ũrĩa ndacenjeirio nĩ Ngai rĩtwa. Andũ arĩa manjũĩ kuma tene manjĩta Nyambu kana Kanyambu no Ngai akĩnjenjeria rĩtwa akĩnjĩta maono na nĩkĩo ndĩrĩtaga rĩu Tabitha Maono na nĩ kĩoneki nyonete na nĩ cioneki nginya nyona cia andũ. Okay. Yes. Ũguo wĩ mũnabii? Ndĩ mũnabii wa Ngai. Wĩ mũhunjia? Ndĩ mũnabii. Ndĩrĩ mũhunjia? Ndĩrĩ mũhunjia, ndĩ mũnabii. Ngũrani ya mũnabii na mũhunjia koragwo iki by the way? Mũhunjia rĩ most nĩ acio mathiaga gũthomera theory. Theology. Na mũnabii rĩ nĩ Ngai ũmũbundithagia cukuru yake. Koguo hena ngũrani ya mũhunjia na mũnabii. Mũnabii aciaragwo mũnabii? Mũnabii aciaragwo mũnabii. Ndeto ũhoro wa ũnabii wambĩrĩirie rĩ? Ũnabii wambĩrĩirie kuma tene no ũrĩa itaũkũranĩte nĩ ũnabii. Ndacokire kũmenya nĩ ũnabii wĩ thĩinĩ wakwa mĩaka ĩigana na mĩhĩtũku mĩnini mũno. Okay. Yes. Ũkũmenya atĩa nĩ Ngai gũkuonia vision ama ũgũkinya atĩa rĩu ũkĩmenya now I have something inside of me? Nĩ kuonagio iroto kana cioneki ngaciana andũ twahoyaga nao na ũndũ ũcio ũgekĩka makandũmagĩra message ũndũ ũcio nĩ ũrekĩkire na nĩrĩo haumĩrire ndungata ĩmwe ya Ngai ĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ cioneki ciona na iroto rĩ ti cia kawaida ũndũ tu wa kawaida wewe jichunguze umenye wewe ũ na rĩrĩa ũkuona ũndũ ta ũyũ rĩ tagĩraia kuoya video kenji rekodi nigetha utige gũtwĩraga ithuĩ erĩ atatũ tũrahoya nĩ ndĩronire na ithuĩ watwĩra ithuĩ tũracoka tũgakoma tũkĩra thaa kenda cia ũtukũ kũhoya na ũndũ ũcio nĩ ũtumĩte akiri-inĩ. After that tũgacoka tũkona ũndũ ũcio no ũndũ ũcio rĩ ũngĩciaga na andũ aingĩ rĩ tũkahoyaga andũ aingĩ nginya ũrĩa ũrehĩtũkĩra he ũrĩa Ngai arathimĩte kũrũgamia na he mũndũ ũrĩa ũruta ndũmĩrĩri no ndoi kũrũgamia ũndũ ũcio no korwo wahota kwĩkĩraga mitandao-inĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ bũrũri wa nanja no Ngai agatũma mũndũ ũrĩa ũrĩhotaga kũrũgamia ũndũ ũcio tondũ ũndũ ũrĩa waĩkĩkire ũgĩtũmakia mũno nĩ kuona ndonire andũ makĩrogotwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya handũ makuĩte. After that nĩho tuonire andũ me dump site
Kwera kware. makirogotwo Onete. yes ona ka video kau ni ndigekite tondu ni guchat twachatagi na murata kimurati ndu nurandika ngekwira uria ndironire ni undu ucio nuranjokerire ringi ni tuhoere undu uyu na ndonete miaki iraikuruka ta mai ni wau macukuru nginya macoka mahia Okay. riu hau niho manjirie tiga kugaga undu ucio tu o ithuĩ tu ga rekodi na after that Ngai ni akindugatite na maundu maingi muno mandu kiumbe tawe ndina ndumiriri yaku ndahetwo ni Ngai ndiri ona kuu bururi wa nanja Ginyani. yes na ngioyaga video ngirekodi tondu ndonirio kirongorerio gikuga video kau ni no nguonie No. ka video kau ndonaga ni kurongorerio urarongorerio gikuo ati ni mundu ukwazite mundu urakaritie mundu urakarite niwe Ma. ngioyaga video kau na ngirekodi na kwika maundu maria manene muno ni kuhoera undu ucio na ngapost o toguo ndagitarirwo ni mutungatiri ucio Video gaka wekirire riri wagekirite around mweri 24 wa kana right niguo ndirona mweri mwaka uyu ke tuthikiririe na mwiroreri hena mundu ndenda kwariria na ngwaria na demo ndarenda kuigua una mataro mandu arauga o hi ni ndaigua ni menyete ni njiguite ni ndarekia maundu mau no ngoro-ini tugu na ndenda gukwira atiriri na wewe mutangathi wewe na mundu ungiete igweta kidogo hena bara mbere yaku na mbere yori irakurongoreria gukunina muoyo Ngai akumenyere na akugitire tondu ni mutino urongorerio wa barabara na mutino ucio ni wa gugutihagia mutwe waku uthio waku na bare no ri ni maundu maria marekika he mundu utithetie ngoro yake na tikwenda kumenya kana arathamaka no uthamaki wa nduma-ini kana arathamaka na uthamaki wa Jesu Kristo no ni murakaru na mau ni maraka no uranjathiriria gikuo ndonagio ni mundu ukwazu urakarite niwe mundu riu arakurongoreria gukunina na ndona ni ndungata ni ndungata riu hari itonirio wega ni ndungata eriku no kiria kinene ndekire ni kuhoya na gwika uguo nyonetio ndonirio ni ndungata go post nigetha mundu uria Ngai amuhete hinya wa kurugamia indo ta ici ahoe ni ndamaka tondu around that time okay nigikoretwo na bara nyingi mwaka uyu but around that time he bara ciari specific niki aranjuria okay kumukwaza tu no indu kumukwaza nani ni tawa wamugiragiriria undu fulani na riu tondu no arega ri agakurongoreria gukunina tondu urahota kumuteithia we uria we arenda amakani ndamaka tondu what you've done ni confirm wa confirm you've confirmed anerwo maita matatu hedi murata wako warotire na the same accident my aunt murata ungi wakwa we so it was serious yari serious na ni kugoca Ngai tondu Ngai ni aratumira andu ono tamoi kurugama iguru waku yani kurugama ithenya riaku ono toi tondu by that time adio ikana no tugacamania gikano-ini ta giki tondu no kihurira thimu ndiramakire kindu kia mbere ndarigwa atiri anjira ati ni moya wa maingi ati ni anyona koguo ti ka video karionete makona dia konire hindi iyo iwa ni wega kwi Ngai na rio to rende ni rio ihinda koguo ri ni rio ihinda no toire Ngai ni atuma araika ke au kuhoera we denounce any plans of the evil ones in Jesus name and evil people reure maundu njewe na maingi icio ciakwa ni tukwaria offshow ndigagekire ndeto ciakwa ciothe haha ni ukuhe makiria ni ngwenda kumenya no muno but ni ndona ni uranjira kwi maundu megukorwo makihanika bururi-ini na kuria atongoria no anistira atongoria ingi muno haha na ciothe ni njui ni tukuhutia niguo ungienda twambiririe na ciao okay ndumiriri iria ingaba twambie nayo ni ya Kabametho Kabametho Ngai ni arari iguru wake muno na ni ndiraiguithio ni akinyirwo ni ndumiriri
nionete video ciakwa ngimwetha na ni akinyireirwo no kiria atare ramenya ri ndiramwira atia tondu toguria ndekaga video ndekire video no ri dia highlightire maundu mothe maria tha ici ngukwira koguo the same case he maundu mari itangira andu we kiumbe ingimwira na ni akinyireirwo ni ndumiriri no na ndi ndahota kumukinya tondu nake ndari aragia na wendi wa kunyetha ugo ni koretwo ugikira online yes ndanathie nginya street ini archive ngimwira ndumiriri iyo really yes nyitete kiria gibao na njagite thoni ciakwa ciothe ngauga horo wa gucilika ndo ndimukinyirie ndumiriri na jona ni ameririo ni kiunguyu agithigokiria ndo ni ndirauga ndikwenda ndirenda nikio ndira ruta maundu mothe ngakinyeria mundu ucio ndumiriri yes na Ngai amuiguithia ri kana we arega kiumbe ri hatire bara yakwa na Ngai tondu riria rigathi afutagwo ri kuria ri ni ndakoretwo ndonio na ngimwetha na ngimwira ndaka create anything akire ethe aikare ahetwo ngo ithatu ngo ya mbere ri ngo ithatu ri ciari aikare miaka eno yothe atutigairie miaka etatu ri riu ambia kwiyumiria ino tuchuko na uchaguzi ino riu kahira na ti mwaka uyu ti uyu aikare ego itka after 5 years tamu ya mbere eno ethire na eno engi ambia rukumira eno engi ri kiria okay no ndaiguire na thaici haria hakinyire Ngai arauga atiriri ekwana gibao we no kwira na riranaga we no guteithia riteithagia mundu no we ndakana thia eutika billboard yakoria ndojira no we ndakana kinya tondu once watu wa watho wa Ngai na wagarara wajia kuona andu aria me haha around you na wajia kuona utonga waku hau no mutiganaga na Ngai ona andu mahoe magikaga madura minyonyo yothe Ngai akweherania akweherera tundo kungiuka gutiri undu ungiuka metho nake arerwo horo ni undu wa generation ino twinayo Ngai akauga ni amuhete mugambo niguo ndonie firimbi ngiona ni ta mugambo na thimbu na ndirauga ati mutongoria he kiria bataire gwika nigetha tondu tutu murona twa Gen-Z tukakul nona nwe ni ahetwo windu ni ucio Ngai ni amurathimiire undu-ini ucio nona no riu yani ni agwitikirika the same ugo auga no ndiramenya niki na tondu kiria ri Ngai no athia akeguciria mundu ungi uria mwathiki he's not taking the mantle yes haya turi haha he mundu gwitwo Rigi yake guka ati ndumiriri yake ri yokite tene iyo ya kuona kware donetio kikombe kia dhahabu gikombe kiu kia dhahabu ri ciari metha-ini uguo nyingi na mundu ni ya gikombe giake na aria moyaga kwi aria moyaga manyuite na kwi aria moya makaba kurora na thini wa gikombe kiu ri kihurite thakame na magunyo no aria mataroraga manyua magago mau magiciria ni kindu kiega gikiritwo gikombe ni kiu gia dhahabu no hau niho ndonire rigathi ndananyua after that niho tuonire rigathi akiuga ni ahetwo anga 10 billion sijui 2 billion kiu nikio kiari gikombe gia dhahabu na ndoire ndanyuire besa cia neago kiu nikio no nie nanga ndakire hau akiheo ndacokire kuigua uguo ngiandika ka video ngiwa atiriri endia mwerire ni kombe cia heanagwo no kwi aria monyuire monire marehe commotion kiuguo nona koguo ri hau ni ru ndambiririe kuheo ndumiriri ciake haha ngioka nyingi kurigiriria ri ngionio baba me inakeje nejekete tu video tu Raila ne arakuire by the way ne arahurukire rest in peace baba inakeje Mathakarua na Kalonzo me inakeje iguru ndari kiroto-ini me matu-ini gicoka hau ngiona ndika nigetha njerethere wega riria ndonire ndi kiroto-ini ngiona iguru ni ria hinguka ngithie uria wanirakagi ari Jesu
ugo tukirehagirwo mbica ya Jesu ngiona ni Jesu o hau uguo ri ngeigua inegene rĩarĩ rĩingĩ mũno ngiuri inegene rĩu rĩrauma naku ngirora na kũrĩa ngirora ngiona ni makanitha ngiuria atiriri makanitha handu tuigue uria kuinagwo rukia bana rukia ni inegene ri niki akenje uguo niguo tuiguaga ri koguo inegene ri makanitha ni inegene manegenaga iguru mako makinegena makanitha ma ihinda rĩrĩ ni inegene maranegenera Ngai na hau no ndonirio ati ginya 99% of the churches are devil worshippers no ndo cio no onete ginya online gukirwo maundu ta mau undu uyu ndakoretwo nyonetio mbere uyu mureta Gaciro wa Okra ayuka kuga ucio ri maundu ma mothe twakoretwo tuonetio mbere atungatiri ati atungatiri anabi a Ngai na ri ginya tutaramenya ni ati turonio ithu turona tuonio na tukauga undu ucio nona mukona tari iroto tukona tari iroto no Ngai ni akihe tumite ngahota kurekoda itundu ta tu uguo ngiuma hau niho ru ndwathia ri nyo ndacamanirie na acio meina cage na haria mbere ri matiana haria mbere ngiona riu rigiji aikarite testa chini uguo nari na ndoini na ngeria kumuoya atari nake star chini arugamete uguo ta mundu renda guthie no ndarahota nona ngigeria kumuoya ngirutiga nake ngitwaro icuga-ini ndanacamithio ginya kara mwaki ngihutia mwaki mwaki ndaigua ha ginya ruotote tarura koria ginya muthenya ucio ndaigua rukiringa uguo ginya muthenya ucio yani the whole day ndatindire karaga gaitura what haya ndiro ku iguru ri ngitwaro Jona ndauma mwena uyu ngathie mwena uyu ngona ati haria mbere hena mundu wi handu hena utheri munene biu ngiuria Jesu atiriri nake uria wi haria no akinjoria nake ni baba no kwari na araika mainaga wega nyimbo thaka horeru njikaite wo ngihugura guo thi ngiona mwanake tumwitaga rekata wa Ngai mwanake uyu murumani uriko Jehova Ngai Githaiga yes Githaiga wa Sai ngimwona guku thi akihunjia akithiomaga nyakuhunjia ndia ndarori uguo na tondu ndakwetwo nyonetega clip gake akirumana ri ngiuga uria nake niwe wi kuria na arahunjiria andu na niguo muru naguo murumani na niguo muru ngirwo we ndukana judge mundu really ngitigana nake thikiririe nyimbo ru ngenda gukinyukia tuthi hari he baba ri ngigwa nyingi kuria thi ni kurathio mu ngihugura ngiona ni Suga Shambi ni urathioma kwanza ekirite nguo ya red muiritu ucio ni mwaki let me tell you ekite nguo ya red anyitiriire neta pulpit anyitiriire uguo agithioma Suga Shambi ni urahunjia ngiuga maheni uria na ni njui mehia make ngirwa atiriri ona ndierirwo ngwĩcia ndanyugutirwo hau no ndanyugutirwo thi ndonio ngweria ndukanjaji nginyugutwo thi ndokerie makite tondu ndaigua tari handu ndagwa ngiukira all this was a dream kiu kiari kioroto no thiini wa kiroto kiu giothe ri mau mothe ni maundu maria mekikite na marekika na icio acio eri ni ndungata cia Ngai tiana yangi Ngai icio ciana ni ndungata cia Ngai riu ri aya tuona kejine ni ki mareka and what riu aya meke jine ri symbolism of it thiini wa kejire ungihingirwo tha ici ri ituthieta building ni no turo ni gwekirwo takafi nja gutire kuma tutiekirwo kejine tutikuma niguo mimi ni mahingiririo ni maundu matingihota kuma nio aya murona ati mathakaru angani atwika handu hana na ndaratwika president ani agerio ndu fulani na ndakinya tondu he handu ekireirwo muhingiririe matahingurwo gutire kundu magathi nake ohana statue ri ndoneka ni ahingiirwo no nake mutondo-ini ndangiuma hau no akurirwo na niguo muto thiini wa kinyamu kiu kiana statue ri tokio mona kiana kwandikwo maritwo uguo tota billboard we so uhota ku differentiate atia kiroto na vision vision ri ni no tugikara uguo thi ukareherwo ndu kana ona nduri toroka ikara to uguo ukona kiundu iyo ni vision kiroto nakio ni kirio gukoma
toro wauma toro no gwikomete no wihumbirite ugokira wina kiroto kiu nikio kiroto in this case uhoro wa njira wari kiroto kana wari ucio wari kiroto ugiteta kiroto ona ndiramenye uhoro wa kiroto na kioneki oro riu ndeci ciothe kioneki haya acagwo ni uhete ciake ukanjira ekuhana kimenyithia ngirora Bible kana hindi andu ngirora mandiko oguo ri mostly na fear ya tuonaga ri they come with the solutions rona Elijah ni erirwo wira ndu cio ni gukugia ngaragu mekona no ngaragu ni guthira riu aya ri urahe uhoro wa utoni uranjira uhoro wa riu for instance tagacagwo tonu the main person of interest maundu-ini maya riu mundu ucio abatie gwika kana solution ya athikiria ndumiriri ya Ngai atie nima mutumia yake ni muhoi Ngai muno no he ndumiriri ndamakinyiirie mangenyetha personal no ndimaririkanie ndumiriri yo ndamakinyiirie na tono kumetha ndamethire ina we no kumetha ndamethire kimakinyiria nigetha atie gwakiriria ngoico mwaki itigathire ungeongo haha ni taire tu ari 10 aria mari na maguta na aria angi matari nona koguo mwaki ona aya mangiakirie matawa mao tene ri mangiahorire mothe nona koguo riria akiriria giakiriria ngo ciake ri no ri ciathirire uguo kuretwo agiakiriria ngo ciake uria tabatie ani gwikira mwaki uria tabataire abataire aubeke mwaki eterere ihinda riake ria kwakia mwaki nowe no gwakia rakia mwaki kana hiyo guo akirete mahinda mane ndumiriri hihi aiguite ndioi toka ni mukinyeire ndioi no korwo ni no ikorwo mukinyeire tondu no ngene muno nigetha Ngai amwakirie mwaki uria Ngai we endaga nego haya away from andu aya ri no uhetwo horo wa Karua Kalonzo acio nere mahingiritwo kinjini na mundu gwitwo Rigiji na methu nake abatie gwika atia methu nake ri abataire oke tuikare ndimwire uria abataire kurugama na uria abataire gwika nigetha nyite ruru ungimwirira haha ndingimwirira haha kana ndumiriri-ini yake riu ndumiriri-ini yake noguo tu ndenda kumukinyiria atuika interested ni sawa no aga ri onake kuhana kimenyithia kiu akaugaga ati na ni ndeciragia na ni ndendaga ndari na si haya ndenda tume hari acio ni kunjirite uhoro wa mutangathi umwe atangathi eri ndi umwe akwa no akinjira he mutangathi ungi kunjirite uhoro wake ni kunjirite uhoro wa kabira cia bururi wa Kenya kunjirite uhoro wa jeshi ni kunjirite uhoro wa mutino ukanjira uhoro wa itoi na uhoro wa nabi riu icio nacio njetereire muno njigue tondu ni ani makire riu ndumiriri ya mbere wa uga ya mutangathi ucio ngi ni Baby Top kana aka muthoni wa Kiruba nake ni kieka wa Kiruba ri Ngai ni amwendete muno tondu mwana ucio thiini wake ena utungata umwe nake munene muno mwana ucio ni murathi na nionaga wa Kiruba ni prophet agirugama tu wega uguo Ngai agimutumira na in a big way na ni ngoretwo ngirwo ni arahurwo bara nginya thaa ici na bara ici ri ni most nginya iramuruithia no ndu iheo irie nacio tondu ngiakurutithia kiheo kia Ngai wira no kagirirwo nginya for no reason na ndanarekeria ndumiriri yake ngacoka ngakora nima andu angi makauga ati we no tamwendete ithu ntumwendete guku nja ndendekete andu mamwicirie tu uria mangimunina andu ithu tumuthikagiriria kana acio mena kuwira-ini nake kakuru nginya gake kandu nginya ari anateithia ni to uri ungindeithia thaa ici no handu ngwiciria meciria mega ngwiciria tu meciria maukunina the same case we uria ndonirio hau ati ni kunino ranino na mundu ucio ni mundu ateithirie the same case muthoni noguo ahana thaa ici ndiwa ena gicinga kinene muno Ngai aromuruira bara ciothe wajira fatie gukorwo ndungata ni ndungata ya Ngai ndarazimishwo tondu na nitigwetwo tikurazimishwo ndarazimishwo ni witwo ndetirwo na ni riu ngitikira gwitika ona ndigweciria kana no makorwo manyuete njohi toria ndananyua njohi ni ndambirie njohi de class 4 at class 6 already addicted ndanyua canga nganyua butha ndagucagia bangi ngagucia thigara koguo ndieciria
at that age taigeo makiambirie tuge makirikia form 4 ri na age yao ri na yakwa ri no ngikonyete njohi nyingi ndio wakiambĩtie uri munini no imagine ni ona tungiuga tha ici ni kwambia njohi ni matangikĩnjinda nĩmenyuĩte biũ matingĩnjinda na ndirĩga kunyua na Ngai no arakũhũthĩra no tha ici ndũkĩnyuaga ndinyuaga okay tha ici ndĩna tuge irathie mĩaka 6 wow congratulations thank you koguo baby top na keki atia kono no arugame ta uria Ngai arenda ri Ngai no amutumira in a big number na dinamira ati arugame ati atige njohi reke Ngai amutware we uria arenda Ngai no utuma mundu atige njohi no utuma mundu atige kidukuru no utuma mundu atige ani ukaga ratha ya undu cio nie ta mundu angigucia thigara nyambe ya kuigwa gutahika na ndigũcia muthenya no aininaga itaninite bagiti na mbeca icio ndiamenya kurecera uma ugekorwo ukinyua wow haya ndenda tume hau baby top gucia ni akuona tabarire eno Ngai aromuteithie angihota kumiona ni njurumiririo ni kumukinyira tirira hani nyambe ndirikanie mwireri uhoro wa kambuni ya wedia thimu itagwo Phone Place Kenya aiko wina gadget hau irakugia no wambe umirehe kuria Phone Place Kia aiko no nda ku upgrade thimu yaku no uke kuria gwa Phone Place angikorwo nduri thimu ni urabatara ukakuria gwa Phone Place Kenya itugukwenderia kana wigire www.phoneplacekenya.com wone thimu iria twina cio na no ugure thimu na lipa mdogo ya Phone Place ufataraga uke na M-Pesa statement ya mieri 3 ucoke 23% value ya thimu iyo no korwo kinyitie miaka 21 ukorwo ni kuhota kuriha thimu yo kahinda ka mwaka umwe koguo tengatengera ukikure gwa Phone Place tukwenderie thimu iria wiriragiria na itikaga still ginya trading tariu ino no ndware na nengerwo thimu ingi nyongerere mbeca njeru iga iguru koguo ndugetigire urathimu icio kana macerere haria The Bazaar Mall ni ukumakora hau haya riu ri tuma cia baby top na ni ukijirite maundu ni maingi hihi Akenya marabatara gukorwo makimenya yes Akenya ni ndiramuthaitha tuko tukihoera bururi witu uyu wa Kenya tondu ni ngoretwo ngionio bara nene muno iria ikuingiriro nginya ni jeshi na hau uguo hena bara iria igutwika ati andu aria maroka gutuhura ri mekirite nguo cia tuge thigari kana security ito tutikota gukorwo tukimakurana ka mokite gututeithia kama mokana mokite gutunina na target nene ria ndonire ya andu acio maroraga ciana na atumia na marakorwo mekirite uniform ya jeshi kana dikora na jeshi na borithi o mena uniform no mena uniform na maroraga atumia na ciana iyo niyo target yao nene muno ciana na atumia kisoka gionio yani giona kioneki thini wa kioneki giona thini witu wa bururi gikuyu ni gikugirirwo tuko twe 42 tribes no ngiona 41 against 1 kogo muhiriga uyu witu kana wito muhiriga kana twitaga atia I mean ruriri ruru rwitu rwa Gikuyu atwaria ruthiomi rumwe ni tugukirirwo muno ni kabira ici ingi na kiria tubataire ni kuhoera tuhoe ithui nigetha cindano iria meguikirio matigatuhure nigetha tugie tukorwo na urumwe haya reke nguririe kiuria tu please ito ici ri wanjira ciroraga atumia na ciana ri ni uhoro-ini wa 42 against 1 asa okay ugo stigũkorwo atĩ cigĩtargetia Mũgĩkũyũ cigũkũigĩtargetia aya nĩ ta andũ ndingĩmeta atĩa tondũ ndĩrona tarĩ kiapo marĩte kana mahetwo ta ũrĩa nĩ ta deal thĩ mwĩke ũndũ fulani na makayo mission ni na ciana na atumia vision yo amionire atĩa vision yo ndonire mandu me metha-ini na hagikorwo mwena uyu kwina andu fulani na mwena uyu hena andu fulani tari atongoria fulani kana andu anene fulani makiria kiapo na uyu akihuguka kirora mwena wake wotoi na akihuguka kirora mwena wake ngiona ni kwendio ndarwo ni kwendio adu medio ndireu ni kwendio yani deal imeisha imekuwa cross haya aria maikaire haria ne aria maikarite hau uguo ri ndikuuga ni ariku no ndonire mwena yani mwena ingiuga atia
ane ta nene itu na mwena uri ungigiona tuge uria tuga ta Al-Shabaab kana andu fulani atoi fulani uguo anene itu magaikara thi na itoi okay aya tuthie na mbere how uguo thini wa against 41 against 1 re donnie ni ta guikirio tundu matwika against Mugikuyu ta kwirwo ati aya ri mundu uyu ri ndiona mundu uyu akagia kindu haha okaga kigwatira kindu hana mundu ndiona ni gutunyaga maundu ta ruma atwika na ni matwika riu against thui tondu ngithii gutiri handu ungithi wage Mugikuyu acha twikira handu nikio turatwika against ya diaspora ni maratuona kuria geithikai muno riu ri haya that is 42 against 1 na majeshi maya riu hau naho ri otora oria owahe urathi ngakwira solution tondu hingo ciothe kana twike solution ndumĩrĩri yake nĩ amiumagaragia akiheana fi nĩ amiumagaragia na anja niguo hau naho nĩ atia he guthi na mbere hau no kuhoya uti undu ta ngai atangi urugamia na nikio ndirerwo njuge indo ici nyanirire tondu hena andu aria ngai amahete hinya no hoti wa kurugamia he mundu uria utangihota kurugamia ati ni gutumwo ndatumwo hoyai koguo muhoe koguo muhoe nigetha undu ndugekeke niguo uguo tu wow haya nituma riu jeshi-ini wow vision igiuka riu ikiuti kiroto drone vision ndakwa ni ndia ungiko ikarite thi kana ugithie na barabara kana ugika tundu twaku drone yode thini wa bururi wa Kenya nekuite atongoria kana andu aya aitu anene yagwa niragwire marakua othe koguo kwina mutino wa ndege uroka wanene wanene koguo ona no tumahoere tutikuga ati undu ucio tondu rekeka tuikare tumahoere undu ucio ndugekeke gicoka ngionio kioneki anabii makiuragwo no undu ucio ni njugite ginya online ni yakwa TikTok anabii ni mekuhitanwo nao no undu ni gwicokera wicokerete ringi anabii ni undu akuruta ndumiriri indo maundu maria andu matoi nao ni maramenya ni mekwambia kwitanwo nao na ni mekuninwo no matikuninwo ni mundu ati kiumbe mekuninwo ni andu aya nene Dramaka riu ri ni ndiramaka menda kunjuraga ri ni manjurage bata ni nginyetie kiria Ngai witu arauga na ona ndakwa andu ni mekumenya ndakwa niki koguo ndiramaka koguo mundu othe uraria unabii ni akwambia gutara yes na gakorwo mundu ucio arauta unabii ucio ri ndarausuga koti na ndareka gufira nigetha ati ukinyire mundu ucio ni benefits yake asa arauruta uria uri mundu ero ni arahurwo bara ri reke uge ni bara arahurwo nigetha amenye uria egwikara ero ni undu fulani ri mwire undu ucio tio guthiora for your own benefit Ngai no rihaga mundu rweterere kurihu niguo yes wow haya uhoro-ini wa kiria ri wa unabii tondu ndakiona ni wahe maundu maingi though with a very short time ko ni mundu nginya ngeria nginya itha igima no this ndamya twiki ndu ndaika 30 haya wanekora bara-ini ni undu wa kiheo giki Ngai akuheire ndanekora bara-ini no mbere-ini ndiamenya ni bara tondu no gukura ndiragikura ndekora ni ndirahinyiririka muno mwiri ndirahota gwika atia kana atia ta online ngare muginya ni kupostagi ta kondo ndahurirwo biu ni Facebook ningi post uguo utuko cio ndiraraga Facebook ni kuri gathina uruga kuhurwo physically kana spiritually ukuhurwo atia ohora icio cia spiritually ri ni waiga ru ta tha ici nyamu ino wa me posti ni wadimenya ni mundu ni tondu ndikumenya no postire we ujerete menya nanga uria guikara what happens jugua ni ndaja ru kurumio bara ni ndaigua yani mwiri wakwa ti uri okoragwo yani bara icio cia kiroho yani ukaigwa mwiri waku nduri sawa
wageria atia gutiri undu urahota ni ho riu tengi ndanyita thimu ngoraga kumbe uniekerie nikio ndirahurwo ngahoya okay todo thini wa goko online ri kana tungatiri aria twinao ri Jehova ne ciho nio ndirameta mahingwite makanitha ma sinagogi cia ngoma iria mahotorete kuhenia andu gukuithia andu mirigo ya ngoma okay na ni wacio matarenda kuona munabii munini akiyukiriria maroria areyukiririe tau okay ahoete rutha kuri u no muhete rutha no werire andu ati no mwaka ogie na kaba ya mutungatiri to mutungatiri ucio athiara utuku kwa Ngai agoka rucini ati nigetha amwikirire kaba ndubati gukona kaba is not a must akafare kaba ikoragwo yatirire muhia ni uria tukuiguithania ngoro nawe ndoni okiro tutaki ndironire ri ngakuhoera that's the cover ingi gwikira kaba ate na Ngai ndandehagira maundu maku ariona kiuria by the way ona ukumenyera kubara idio urarua mutungatiri we na andu 10,000 ri ekumenya ati atabe ni aragerera mathina ohinya no mwirire ndito mwirire onoko ni akuhoera andu acio ake akiuga mundu wothe wiyoanitie nani tondu uguo niguo mauga mwiyohithani na mundu ucio ri na mureyohithania na mbeca ri ni riu ungikiuga ati ni arakimuhoera no ndaramuhoera akimenya arahoera u ona ndaramenya musirika wake urwarire kana ararwa bara cia kiroho ona ndoi mathina maria specific we uragerera kuyohithania na mundu ni to riu tukuiguithania nawe ndona ona ti kuiguithania ni ndo ria ndonirio na ndikui ngionio kioneki gia kugakiroto giaku ngiona uri uragerera hau ukamba kuhoya kurugamia bara iyo ya mundu ucio kou nikuo muirigo tondu ni ndakuheira muirigo wakwa nie na ndunjui nona ngigwikirira kaba ngira Ngai ni ndakaba mwana uyu ndegukwo guo ngoma arenda iyo niyo kaba no ndikaba kwira gwati wiyohithanie nani wiyohithanie ureyohithanie nani ati ni ndi Ngai na no ngwe riu twihoere okay ingekua ri ni kaba yaku ni yakua ndokiyohorithanio they are making a lot of sense kogo twihoere kana mundu ni ahoe make a friendship with God reke tabitha wathi hari tabitha ri agutungate kuringana uria Ngai aramuhotithia no ti uria we urenda kwa saya andu nganagia kunjuria atiriri tiri iguru rirauga atia undu njegi ona nduri urie ugo matikahure ihi ugo tiguo mundu abataire kuria wathi utungata ri tathi utungato ungithi wanjie kwira mundu atiriri ritho ri ni riradura nie ngorora ritho nona haya tandora ngakukurora riu ni ndakiona ngidiona mundu no withini wa roho maundu maria wonaga okay ati iguru rirauga ati undu njigi ona nie ndiu tari urie nhoro wama na ritigituraga riaragia na ritiaragia hindi ciothe ni uthie Ngai no menye andu mariganagirwo atiriri ona no uthie utungata wage gutungatwo na nginya no ndurio we gwiciragia no kiria waerwo ri undu ucio niguo very important muturire-ini waku no korwo uraririkanio kwanyu mucie ukariga uradirikania niki na ndienda njire tha ici niki ndiraga wira nona mathina madaika eno no urerwo kiria haria thina ucio umire no we ndurenda thina hau kumenya uguo urerwo ucoke kwanyu uwikire mamu wanyu kaundu kana uwike undu fulani nigetha maundu mo mothe maguthire no we urenda wirwo atiriri ndakuhoera wira ndawikira nona andu ni twibundithie nginya gukiragiriria kwa Ngai true ndeteno ya prophecy ukwenda tumitirihe ati onafi ya Kenya ukwenda kumera ati akenya ri na atungatiri muno ri tiga ikoruithagia andu anini bara tiga ikwarahuragira anabia nini bara ni matiga kuruhuraga ciana bara hindi yo kurera nginya kana ri ndukarera gature hau nyondo-ini ukareraga gakaumagara no ndironirio ati atungatiri maramura mundu kwa anoint mundu no makona mundu ucio ri arokira hana makambia kumuhura bara makamwarahurira bara mundu ucio akajia kurwara nikio ndirakwira bara cia kiroho athi thibitari gutire murimu akaigua very weak ndaramenya niki akaigua ndekuria kindu ndakaigua icio nicio bara ingi ciko cia kiroho merimu taramenyera umana nako
Inge mahoya matige kwarahura bara. Tamenya thini wa bururi ni andu igana mekuo. Ege. Ni 55 million. Thini wa bururi. Uraigwa uiru ni undu wa mutungatiri uyu wina cirikeri. Wambie kumura bara. True. Ndwethe acirika. Oko ni customer urenda umethe na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Nego. Nigetha Ngai akũrathime. Indo ici ciathe tugakua ithuothe tucitige. Tugakua tucitige. Andu ni mendane. Atungatĩri muno ni mendane. Nego. Na andu magithie handu makamba kũria Ngai haria marathi hahana atia. Matige kũingĩraga sinagogi-inĩ cia ngoma. Iria mũndũ atũra kũndũ kũraga kĩroho ona ndukura kimwiri ani uturaga ogwe dormant wikaire ro uguo wikarite uguo thunagogu cia ngoma tukuimenya ate thinagogu cia ngoma no gucimenya what are the signs neiria mwiragwa ate thaici ndina thina thaici ni ndena gathina nie ngerwo atiriri ndiri na gathina kau we ndukana twareke kana ke nyumba ino ya Ngai no rĩrĩa thĩna ũcio ũngĩtuĩka atĩ tuge ta angĩkua ũguo rĩ ũndũ ũgũthiĩ gũkĩra mũtungatĩri waku nĩ wakwĩrwo magucagia gabairũ kũrora ũrutaga kĩ no we nĩ ũrarĩ na mũciari mũrwaru kana baba mũrwaru nona marora mona ndũrutĩte kĩndũ magagĩkwĩra atĩrĩrĩ na haha rĩ tũtirona ũrĩa tũngĩgũteithia icio nĩ sinagogi cia ngoma nĩ cia mũndũ kĩũmbe cia kwĩguna yes wow rĩu rĩ do you have any wena kiroto gĩa kũhunjia kana gũtuĩka mũhunjia kana gũikara ũrĩa mũnabi ndire ndona handũ ngĩhunjia no nĩ nyonaga ngĩdeliver nĩ nyonaga ngĩciarithania nĩ nyonaga maũndũ maingĩ no ngwĩcia thĩinĩ ona wona bire unokioyarĩria mũndũ na cigori kũu no kũhunjia na ngacoka ngona hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ na tuge ta mĩaka igana ona mĩthiru ta 6 mĩthiru rĩ nĩ ndagũrĩte kanyamũ gafroti ndikagwete rĩtwa ndikanange mbeca na ndagũra rĩ hĩndĩ ĩrĩa ndaumire gwakwa rĩ ndaugire ndingĩaka hau handũ hau rĩ no heire kanitha ndagiuga rĩtwa rĩu no heire kanitha no rĩu rĩ nĩ ndariga ũingĩhe kanitha ũrĩkũ no rĩa ngũrĩte rĩ ndaiguithirio ti kanitha niĩ ndarĩ njake kĩgongona hau okay eno warĩ thondeke kanitha ĩni rĩu ndagĩcoka kwĩmenya ndĩ ndungata ya Ngai na rĩu rĩ niĩ ndĩ kũrĩa ndĩrarĩ wĩra rĩ nĩ ndĩroragia Ngai nĩ kũingĩthie where is my future na ndonagio mwena wa na gũkũ Ngong'u na tirita rĩmwe ngonio nginya ndĩ ngari-inĩ ngonio nginya kũndũ itarĩ ndathiĩ nĩ ndĩrambirie gũkuona na hau niho ndĩraiguithirio ũguo ndaiguithirio ũndũ ũcio wa kũnengera kanitha kanyamũ karĩa rĩ kũrĩa Ngai ndaranyenda kũrĩa ũguo ndaugĩte kũrĩa wagũrĩte kũnda nĩ kũgako nĩko ĩno haya rĩu kũu Ngai ndarenda ũthiĩ kũu ndarenda thiĩ ũtungata wakwa mwena wa Ngong'u na no ugĩte ũkahe kanitha koguo rĩu niĩ ndĩrenda kwendia mũgũnda ũyũ nĩgetha ngũre mũgũnda kũrĩa na ti yakwa ya gũikara andũ mamenye ũguo gwakwa gũikara Ngai nĩ akũmenya ũrĩa kũnduga gũikara njakĩre kĩgongona kĩa Ngai kũu na ti kanitha ndĩraka andũ mamenye ũguo niĩ ndĩrathondeka andũ arĩa marĩũkaga kũhoya Ngai makanyona harĩa marĩ ngoraga mũndũ agathiĩ harĩa akahoya mahoya make agacoka agoka haha nĩguo ehana tarĩ ĩtagwo prayer center ũguo okay ugaka already ate ĩno ndĩramenya na 300,000 in 6 years ago koguo tatarĩria mwĩrorerio mũhe location nĩkũ kwendete ate angĩkuona ate yes brought ĩno ĩ handũ hetagwo hetagwo atiriri gwa Kong'u gwa Kong'u Nyahururu nĩ very small meters ndingĩhota ku explain ũguo andũ a mĩgũnda mekoragwo na nĩ cukuru ĩ hau na shopping center ĩrĩ hau nĩ handũ hakuhĩ mũno hothe nĩ handũ mũndũ athiĩ magũrũ yes kĩrĩa gwĩkĩte mũrodi nĩ ndĩrona haha hena title deed na brought ino nĩ 0.044 hectares that's a 50 by 100 na nĩ Laikipia County na nĩ ndĩrona yenda gĩbandĩ kĩa mũirĩtu ũyũ also ngona nĩtũroraga page 2
page 2 utiri undu indicated no mureri wahura thimu ni ukorwo ugitaririo ni mugeni witu uko kuretwo Laikipia Salama Muruku block 42005 na gikorwo ni ya wira ucio ri aikoni ya wira ucio I hope ni kuona muguri no maybe even from this show wahota kuona muguri ukihota gwika undu ucio niguo ngwenda kuhuria kimenyithia ndagika no tikimenyithia to no wira wa Ngai urenda gutwarithia na mbere niguo riu ri no men tuyithe turikitie so ni kuheana namba na nyamu twitaga parting shot kurikiriria kana kuhinga haya ikiuria ndaigwa njurie ri hai kohena mundu uri ri agenda taigi tugure nake mugure nake yani andeithie kugura basi mugunda o aguteithie kugura ru uheanite na mundu ugaga ati uheanite namba ri mundu ucio ni agukinyira okay sawa ndanyita endelea usigoje swali sasa ni parting shot tu namba parting shot ni tumalize okay mundu ungienda kugura ri ni anjetie photocopy demutumire na thimu WhatsApp eke search na nigetha na search ikagirwo na nyukie ni ndekire search ngigura no ndi uri andu mathia kuhingithia mugunda ndi ndauhingithia koguo no tuendie any day any time na mundu ngikorwo hau au atiriri kou kurenda kwendio nigetha kugurwo ri ni no nguteithiririe kugura mugunda na kou no ngene muno nigetha mukonaga handu hau munjuragia onekaga ha tungikuona atia tuonete handu tungita haitu haria tutariuragio ni mundu tuyuka gwitugutania hau tukihoya Ngai witu na nijo ni ari tucokagiria murathimo ni Ngai na namba yako ya thimo ni 0795 180 935 na thini wa mitandao njitagwo Tabitha Maono YouTube Tabitha Maono kunginya kwina nyimbo ciakwa na kuu no kunginya njikagia utauri wa iroto tondu Ngai ni andathimire na kuota nginya gutaurira andu iroto murathimo ni Ngai thank you riu ri reke turikie show nigetha ukihe ciakwa cio wanjirira show ni cia makia kidogo no ngoma tugiraga ni gwitigirwo niguo ni ndira mwitigira handu anyways mureri witu ugeno tukumwega Tabitha ne hera namba yake in case of any questions no murie eto ndi ndamiona ni weno na ha page tu ni hatu heago ni ndona haria gwethaga ni Tabitha Nyambura Charles registered adaha mweri 21 January 2019 oguo arauga miaka 6 so no mukinyire kuhitukira namba iyo na tukigeno tukumwega tucemanie wiki ya rucio ni Monday twakona na hasho niguo kutukirorange maundu ma bururi marathii na mbere ni ngwenda kumwira tu mugie na Sunday njega na wiki njega ina kirathimo kwambiriria rucio njitagwo muhe wa maingi bye bye have a good night